Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mgeni twika wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. DJ FATXO niaritie namarakara ona kigūthuko Kinene akiuga anengera Muthuri ucio ûroiga nĩ ithe mathaa 24 augûkowo ciugo icio ciake na amûhoe mûhera atanaumwo nĩ ngoma ciake thutha wa video ĩrĩa iratrend muno Nendaini ĩgiĩ Muthuri ûroiga etagwo Maina WA MUTURI na gũclaim nĩwe baba mũciari wa DJ FATXO, akiuga nĩwe wamũciarire na koguo ena kĩhoto gĩa gwĩtia ũteithio kũrĩ mwana wake ona thengia wa gũkorwo kena mami wa DJ ũyũ nĩ magĩtiganire. Maina WA MUTURI akiuga separation yao ndĩbatie kũhingĩrĩria DJ FATXO amwethe nĩguo akorwo akĩmũhe kĩrathimo gĩake. Oho akiuga agagwĩka ta ũguo ta ũrĩa akoretwo akĩmũthingĩrĩria ndarĩ na wĩkitiga tu o kũmũtigĩra kĩrumi. Maina WA MUTURI agĩtiga Kenya especially atumia single mothers menyitĩte njohero nĩ kũmaka nĩ ciugo ici cia Muthuri ũyũ agĩthirĩte Kûruma DJ FATXO o rĩrĩ augĩte wega ta wega ndamũrerire Akenya makĩmwĩra athiĩ na kũu atũire kuona ona rĩrĩa DJ ũyũ akomeirwo nĩ cira wa njũragano he was nowhere to be seen. Andũ makiuga ti hingo gũtambũrwo ta ithe wa DJ FATXO kuona wĩra ũrĩa mũritũ mũno he mwana to kũmũciara tu amu nĩ maũndũ maingĩ mathiaga na mbere thĩinĩ wa ũreri wa mwana ĩrĩa nĩ thabarĩ edit nyingĩ mũno. Ndeto iria Karangũ wa Mũraya akinyĩrĩirie agĩtetera DJ FATXO na kuuga atĩ athuri wenzangu mũngĩgagĩtigana na nyina wa twana tũu wĩtaga twaku athiĩ ahike na ũrĩa ũkũmũikia ateithie twana twaku na tuo twana Ngai ateithie tũthereme tũu ti twana twaku nĩ twana twa ucio wahikirie nyina wa mũte. Karangũ agĩcokeria Maina WA MUTURI na kuuga kuona nĩ magĩtiganire na mami wa DJ FATXO abatie ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa makĩgĩire nake. Harĩa cambĩki ũmwe wa DJ FATXO aremetwo nĩ kũingĩrĩria kũgegio nĩ ndeto ici na gũikĩria DJ FATXO ndũmĩrĩri ĩno na kuuga akĩanjia na emoji ici ithatũ cia mĩkwekwe atĩ niĩ ndĩraigua gũkena ndaririkana baba wanyu nĩ arangwetha atĩ araigua gũkena na gũtheka aririkana baba wa DJ FATXO nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria gwetha mwana wake. Harĩa DJ ũyũ acoketie ta mũndũ wacamũka mũtwe na kuuga atĩ nĩ akamie. Oho DJ FATXO nĩ ahete Maina WA MUTURI mũkana wa kũgũkwo ciugo icio ciake na akorwo akĩ-apologize thĩinĩ wa kahinda ka mũthenya ũmwe harĩa thutha ũcio akũmwoera ikinya agarara mũkana ũyũ harĩa arekereirie ciugo ici thutha wa Wangeci wa Kariuki kuuga atĩ baba wa DJ FATXO mwana endagwo anora mũhĩnju na mathĩna na kũrera mũtingĩmwenda si ndio? Sawa basi mtoto akiwa na ngori ni wa mama akishine anapata baba papo hapo. Ndeto iria DJ FATXO acoketie na kuheana public notice na kuuga tata ambieni that pedejo he has exactly 1440 minutes to recant and apologize ngoma ciakwa itano kĩra kĩũria kĩnene arĩ korwo nĩ baba wanyu wĩyumĩrĩtie atĩ nĩ aragwetha thutha wa gũtiganĩria mami wanyu ũngĩmwĩra atĩ Kikuyu Daily News subscribe.